Nĩndĩtana rĩkĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina arĩ kĩharo-inĩ gĩa Kimorori Keno Murang'a hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ceki cia kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo a macukuru ma secondary, college na university. Minister sasa atoke kwa ofisi, azunguke, aingie mashule Kenya, ahakikishe all the guidelines according to the Ministry of Education they have been implemented. Mũmbunge Betty ningĩ agĩthingata ministry ĩno ya gĩthomo gũtũmaga kĩgĩna kĩa macukuru oro tene na gĩothe. Ningĩ kĩũrio kũhũthagĩra kĩgĩna kĩa mĩako ministry-inĩ ya gĩthomo gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo manyitanĩire na kĩgĩna gĩa thirikari nene kĩa ũkũria wa matũũra. Turute biashara na turute biashara njega. Haha nao arutani anene makĩhinyĩrĩrio kuoyaga mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa arutwo nĩguo kũnyihagia namba nene ya arutwo cukuru-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnina mũhatĩkano nyũmba-inĩ cia gũkomwo. Walimu pia waangalie vizuri. Unasikia prep inaanza 7 mpaka 9:30. Wanafunzi wanapewa ka break 15 minutes, wanarudi saa 4 kusoma mpaka saa 5:30. Wanaenda kulala na 4 wanatakikana kuwa wameamka. Those are the things that are making students wachukie shule. Na ningĩ hĩndĩ ya igongona rĩu Betty nĩahinyĩrĩirie honge cia wathani wa matũũra na borithi hamwe na mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ngero cia ũhahami wa kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana, uge ũrĩa metĩkanĩrĩtie naguo, nao makĩũria aciari kũrũngaga mĩtugo ya ciana irĩ o nini. Hata Biblia ilisema kama ya mdomo imekataa chukua kiboko, si ndio? Tunasahau hapo. Ndio maana unashangaa mtoto wako akifika shule tena ndio maajabu mengine inajitokeza, unashangaa kama ni yule wako. When we empower the girls, children and the boys, hata Keno will become a safe place. So tuunge mkono mheshimiwa wetu, we support her, akitusaidia pia ni jukumu letu tuongeleshe hao watoto, tuwasaidie pia tuwapee maarifa. Amekata atatoke igwatea. Mwana amekena ukigwatea. Watu waache upuzi, na mimi kama mama county kila nafasi ninapata nitakumbusha watu waache upu. Maredi mahoiti magire agusha. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimorori Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.